na MK direka kumaliria kucene kumwetha ndatigete na tumaundu twa twamutindikite no ngakihokania mukite wega ni waragia muno ni mwega kwaria ana atia ni arathi wega okay no ni ekwenda ndumiriri njega kuma kuri we yes haya samena kuna thegio muno andu atinganga ni mwageithio ni mundu witagwo Muthoi wa Inaina na andu no marathi na mbere na gugitorika ndumiriri na oririkane tukoragwo na Pastor Jane Pastor Julius ithaini riri tugicokia ciuria na tuko tukirikaho onduna wa ndagika temwe igiri ithaa icio gurenda gukwira oro wa Safaricom chapa dimba ino ni cokete na we wiguaga wina kiheo kia muvira wa maguru ino by the way ni season 5 we niwe urethwo no urethwo nigetha kiheo kiu giaku kioywo kionanio na gikurano ni FKF nigetha guthii atia riu nigetha we no tuike mundu musagure nigetha ukanyitirire bururi kothia cup kuria Sweden riu asaguro tuike mundu musagure ni ukoro gatagati ka miaka 18 nginya 15 to 18 nigetha uthii bitikaini cia under 17 na under 20 kuria Sweden gothia cup na guku bururi ni kwina iheo nyingi 24 million cia kwihotanirwo na odomwe na TVET TVET scholarships yes kwendekithia ukuingira rwendere rwa chapadimba.safaricom.co.ke ni na ndona Pastor Jane ni arikitie gukinya last week otogugwetete tutiari guku twari o maundu mangi pastor na nikindo na tutirigaine Tarekenya be kugeithie wi mwega rucine ro Pastor Jane ni ndi mwega njagirite ta gugate ta mudororeto ni Jehova na ritho riega na ritho riega etha istutire na uru ndina thayo na ngakenera Ngai ndakena gukuona ndona Ngai ni akurorete wega Pastor Julius nyariku Pastor Julius ri ekundu gwita Siato ithu tugwita Siato no ndio gwita Siero no eke tugwita ta gwita Siato tena ndagwitaga Sito eke tugwita Sito na Sito ni matuthikiririe muno ithaa riri ekonyandikagia na aria magathikiririe ithaa riri aku Sito na ku Sito ni aratungata Ngai ni athire wiki igiri thiru reke atungate na kanjira ati ngugeithie muno bwana gatonye kojona njiri ndikagia no we na Stacy na Coconut ni amugeithia muno na he muthuri menake hino nginye ngethi etago Bishop Bright Dr. Bright akoragwo ku ni wa Naikuru ekanitha Naikuru no ru akoretwo kuria Sito na Apostle Job Joroge onake Sito Bishop Garama na Pastorhood Pastors Fellowship Asito asio the name thikirie kameme all the met wonderful technology ne kido giteithĩtie maundu maingi muno tondu mathikirie kameme makaigwa kana mario muci ngeithine nginyu na inyuĩ kigeithike muno Pastor Julius na timu yaku yothe muthie na bena gukihujia Ngai na mukihunjagia Ngai no mutukanie na little bit of fun World Cup ni hindi irambiriria what is your definition of a little bit of fun World Cup Ngai we acio matiriuaga no sai no mutungatiri aria matanyuaga ni ona nguga World Cup ni irambiriria irambiririo mothe no coconut nguga Pastor Julius no igere hawera some World Cup okay mature ko hana football World Cup ni hindi irambiriria ni kwina bitika irambiriria cia mavira me kwirorera wega to me mathari hau me hau guku sire kinyaga tha 8 cia tuku riu no ndĩrona riu hau no o marerorera na local time magĩtura no acida na no iragithakĩrwo Canada na Mexico haya gucia mũndũ mũcio ĩtagwo Mexico Mexico okay reke twambĩrĩrie na ciũria na nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twamũkĩra kĩũria gĩaku koguo tũikĩrie ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014 na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ Pastors mũrĩega of course ne joe ciuria nyingi ngeithi gukorwo ire icio which is okay uya rega mutumia atindaga akijuria ingithie nja no ndige nginya riu ngeyuria kaya bangaga kana ona ni athire tayari
nä kuononaga ndeto nä ikoimbåka må tumia nä atindaga akä må ria ithe wa ng'ania å ngä igua nä njerete na hau rä no å nde makai no å nde na no niä waku igue ma nä ndä rathiä tä o gå thiä tuma no å nde aroria nä gå bangaga kana nä gwathirwo tayarä nä kwä ciragia ndeto ici no ciumbå ke å ngä ciria atä nä ngä ciria atä rä rä nä wonaga hihi athuri aingä arä a managä a na mwana njarä manjagia gå ikia mahiga o kå raihu ä å ngä reheo ta kana kanene å gå kana to adopt-rä nä icio nä message agagå ikä ria må ndå anjagia no wende kå adopt ta kahä å kanjia no ndeto rage nä meciria nä tå bebe å raikä rio nä meciria maku maraharä rio å coka å rio ä tarä kä må ndå kä ngä å ka kä ndarä na mwana wake nä andå nä megå gå kagia ä ndå nä aramenya nä amenya gå kå no gå kwo akanjia kuga atä rä ä kä må ndå kä ngä gå gå kä kio nä ndenda kä no ä ndeto icio cikå rä ho maita maingä o kahora tondå he harä a atanyä te rä rä gå kå harä ria ngoro nä guo gakwä ra atä rä rä akå ngä gathå kerwo aya mwana waku rä ndakanakorwo akorwo ena kä ndå twä taga na thå ngå soft landing nakio kä ndå agathondeka nä soft landing to mbona gatonye må ndå tarä rä ciria rä a kuma njarä nä må ndå aragia kiugo kä a Ngai kiuga ngoro yaragia må iyå ro wakio ciugo ciothe ciuma må iyå ro wa ngoro kä u kä gatinda gä gä therå ka thä inä waku rä kä atangä aria å ndå å ngä tarä rä ingä kå gå rä ra nduthi no anyita ä tå ngä aka nyå mbe kana ä tå ngä gå ra kä ea tondå ngoro kä rä a gä thä inä nä kä o tuonaga ingä ona wä ra mwega kana wo ngä na matatå tware bara må iyå ro wa ngoro no å yå må iyå ro wake nä å mwe tu ingiuma nja no å ndie ona ndaroria atä rä rä ingiuma nja rä kwathiä atä icio nä kaå ndå ecirä tie ĩtagwo na gĩthũngũ premeditated kuga kaũndũ kau mũndũ nĩ agecirĩtie agageciria na ciugo nĩ bacĩrĩre ndikwenda kũingĩrĩra njuge atĩ nĩ imĩte no ningĩ ingĩciria ndeto na ũgĩ ũmwe nĩ kaũndũ ke hakiri-inĩ nĩ kaũndũ ke meciria-inĩ ona ti kaũndũ areciria gwĩka niĩ ingĩũria kana nĩ kĩndũ kĩramũrĩa nĩ mehia meruo na nä handå hakinya må ndå akaigua nä ngä enda kumbå no ndirega må thuri nä guo twiga to tå tirä na wä ira tåhå thä ra ciugo icio na kä å ria gä ake ingä kuo å guo hihe kaå ndå atå rä te ndete gå kwä ra na nä etagaga atä rä rä ingä mwä ra rä å rä a må rubi å ngä ka kana å rä kå akona å rä a må rubi å ngä ka kana kä nä gå teo rä ageria kå mwä ra nä guo igua atä rä rä no ndware ndeto ici level 2 niä ndä må thuri ngä mwä ra caå imaendia na ndä må tware cai ndä mwä ra itå rå ra ngoro wä wakwa akohe å ndå wendaga kå njä ra na ndakamå rie na haro rä hä ndä ä yo nä guo ngä menya cigaima må iyå ro å rä kå å cio koguo mwire he horo o kahora tu akorwo wä naguo tondå må ndå gabanga mbona gatonye gå thi kwä hia rä ndabangaga nä ekå nyitwo nĩguo I agree haya tũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio na ndĩka ngomba gũtithia no eke twambe tũcokerio kĩũria gĩkĩ ndeteirwo wĩra o wa Kĩvarũa nĩ mũrata witũ nĩ mũrata wa my husband rĩu agĩgĩtuĩka family friend nĩ andũ tũĩ warĩ wĩra wa thikũ 10 ndaheagwo ciringi 2,000 ndairĩ ona nĩ agĩthũkũma kĩbaba ndaheagwo 2,000 ndairĩ thikũ ya gatatũ rĩ mũthuri wakwa akĩnjũria atĩrĩrĩ wĩra wĩkũ ngũhĩtũkĩre na no ona no ngũrehere ranji ngĩmwĩra wĩra kũrĩa ũrĩ wĩra warĩ wa field kwĩyandĩka na nĩ wagĩcenjagia o mũthenya ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ũroka kũnduĩria akiuga aca ndĩ off ũmũthĩ tondũ gwakĩrĩ Saturday ngwendaga gũka gũgũ support na niĩ ngĩmwandĩkĩra ndũhane mũrata ũyũ waku wanjethera kawĩra we ndũrĩ wanjethera nginya Kĩvarũa no rĩu nĩ ũrenda gũka kũni support haya mũrata guo ndakũgaĩre ngoro ta ĩno yake ya kwenda kũndeithia we akĩambĩrĩria maũndũ akiuga ndirĩ ngatho akiuga ũrĩa athomithirie college akiuga nĩ akeire mami harĩa nyũmba yakinyĩte akĩhũthĩra 400 agĩtara akiuga kuma ũmũthĩ gĩteithagio nĩ ũcio wona ena ngoro njega kũngĩra rĩu aroka arĩte
nginya ndarenda kumenya kana mwana ni arite mai ni aregire kuiha ndikara githambira ku gutire thitima kaida hetirie pastors ni komo challenge ati no ahane muratawe onake akinjethere kawira Bwana Gatonye he maundu mangi mundu na wakwira mundu he mangi onaga ungira mundu uria wi ngorori no ukorwo wi muritu kamba ku soften tondu ariri yes mutumia ndarona ta hititie arega ne go challenge ya mo challenge Bwana Gatonye yes kiu kia Ngai kinjirite mutumia mugiakaga na make na ndigukuria tondu hau niho hiugi wake wakinyite kahinda kau no hindi ria waikara muthuri akureke ngurehere ranji na bemo na handu hakuga thengio ri na nima muthuri okagukunyitirira ri agutwara ranji tie ingi ate muthuri kureke ngurehere ranji tondu ikivarwa tie ingi wagiro ni kwanjia na kuga thengio ni ndako appreciate yes number 2 wagiro ni gucokeria muthuri waku ngatho ate murata wake ni mwetheire wira na athuri ingi matitikiraga matitikagira sure athuri ingi matitikira maigandu ko ni uthi kumbuka na the rest no muthuri waku ni akwihokete agakwihoka enough ate ona wena murata wake ni ndai na thina number 3 muthuri waku ni aga celebrate ate wina wira sure nuri we handu hawone maure wajirie kuona muthuri waku akaguceka uria ureka number 2 ukianjia kumu challenge na ti kumu challenge kuri kumucinura giko ne kire ciugo cia ciugo ta icio cietagwo gucinura sure na gucinura muthuri ne kuuna ne kwaga gitio na njire mutumia tondu Ngai ni akoeka wega na no anjia gucinura muthuri ri Ngai angikuhe undu munene we ndangihuteka ngakiuga atiriri we niwe wahitirie tiga kuria horo wa muthuri we niwe wahitirie tondu muthuri agukana njira ya thayo wanjia kumucinura ni undu wa murata wake na nema ukimuchallenge na murata wake ona ongiuka wira atiriri kiotangeria na ugitangania ungitura uriraga kiotangiruga gatangania ungitura uriraga no nawe mutumia na ni muthuri mwega ni aguthomithirie college ona ni ungirethera kivarua ona thiko cia tumia magethera kinya thuri to contract ona wo handite mbegu iriku tondu wa mucinura guo wa mucinura muthuri mana ngoro ya guka guteithia ri ugucoka utanya kuhe kirathimo kiriku na muthuri uyu nekite maundu ma bata ni amuthomithirie college Bwana Gatonye no to muhaka uturuheaga mundu wira toginya muonia uria ngiethera amuire ndwano muthuri ucio ndamuhe tiki nyingi muno number 2 ni akire nyina nyumba niguo ni aiga huthirie 400 college haria yatigarite kani ningiuga atiriri mutumia murata gia na ngoro ya ngatho na Ngai akwambaragia winyihie na muthuri ucio umenye niwe Ngai ahuthira gukinya hau ukinyite ira ngoro yaku miteka mucemanio uthi umwire ni sorry no tige kwihe ihoto kana kuheana ihoto ati ndwahititie agwe thina ni hau ona thaici ugo mutumia areciria ndahititie arona tata hititie arona no muhiteirio arona ni muthuri na ngwire atiriri mutumia mugio no gichallenge muthuri ri amu challenge yake mucokagia na mucie agreed ndamu challenge yake muingataga nja we wa mu challenge uke muingata nikio na irio ciaku etari bata nake muthuri guo nake akiona ndarendwo ri nikio kuona ndareke ndo contribute ngiri ciaku twendi tondu we thank God for it cigutindika ha igura koguo ingiga mutumia murata abone mahitia maku na uge sorry Letekaria na review Pastor Jane tugutithio hanini na tugitithia o ringi thoko ikiri haha thoko ni hingure niki urenda kugura giki urenda kugura ugugikigura na njira njega ugure na bei yaku ya kwiyamurira guku gutire mundu kwiraga bei niwe wituagira bei ha wira guingira wicagurire na witwire na kwira indo nyingi muno kwina thimo smartphone smart TVs mariri kwina sofa set matagi mama mitambo ya soda indo nyingi
Nduigire haha na njira ya kuhinya star 420 hash o rigura hinya star 420 hash. Ai, we ndireba rugamia ngari ino njeti ingi. Ei, boss, kari ki kiuru. Tarugamia ngari we. Ndrona ni yakite itwana ni petrol station urahetuka. Ku mbere ukuna petrol station ikuna ni ndiracero ni mucemanio. Horera, cool down customer. Ni ndihuthagira petrol, huthagira gas. Ni undu ucio, rugendo rwaku rwi safe. Urauga atia we, ati gas. Thiku icio ure thogora wa maguta wa batirite. Ndonire njenjie ngari yakwa ihuthagire gas onayo tondu gas ni irabacirira muhuko muno. He ugicenjia ngari kana niyo yokire uguo? Ndathire Autogas gicenjia thaa ici ndingiteta. Honokia nginyagia gicunjĩ kia 60% ya bei ya maguta ugitumira Autogas. Cenjia ngari yaku yambiririe gutumira Autogas umuthi. Cerera Autogas Githurai 44 kana Kabati barabara-inĩ ya Thika Road kana uhure thimu 0800 720 995. Autogas, powered by Proto. Power ni othiri ya kugia na mayo na ũgima mwega wa mwĩrĩ oro muthenya. Pork no ĩrĩ na vitamin B1. Vitamins iria ni cia bata mwĩrĩ-inĩ. Kumenya maingĩ megie Pork Power kuma gwa Farmers Choice ni tukigangĩra na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thuita mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingĩ. We mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Nuts Kenya. Eniwe ungiaga kurumirira mitaratara yothe ukigura mugunda no wikore ugite mbeca ciaku kana ugure mugunda utari mukinyaniru. Na nikio woka gwa Top Care tuikaraga thi nawe tugagutariria mitaratara yothe iria ubatie kurumirira ukigura mugunda. Oho nitugutaraga ndukagie na ihenya ukiigithia tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Wega wa Top Care ni ati ona waruta deposit nini nitugwitekagiria gwaka wikarage icio ingi urihage wi gwaku. Na riu tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 445,000. Tucerera ofisi-inĩ citu Ruiru taoni kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Top Care Lands. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 48 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fanikisha na Equity Bank nĩguo kũhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwĩkũria. Bengi ya Equity nĩ mareheire mũbango ũretwo Fanikisha. Fanikisha nĩ ũtungata ũrarũmbũiya atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nĩguo mekũrie na magacĩrithie mĩtũrĩre yao na ya famĩlĩ ciao. Nĩ marĩ na Fanikisha Shaba ĩrĩa nĩ ya biacara iria nyinyi, Fanikisha Dhahabu ĩrĩa nĩ ya biacara iria cikũrakũrĩte, Almasi ĩrĩa nĩ ya biacara iria cirũgamĩtie na Platini ya large enterprises. Nĩ maheanaga business growth loans, training ya kibiashara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandĩke SMS na kiugo Fanikisha kuri 24990. Uhihinye star 247 hash kana ucerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Oya anko, Yukinyire Ruiru. Tukinyire tene wiku. Msone mukinyu. Ameshafika. We mwili atirire iko kinyite. Tazi kunywa shaya tusinisedi. Ashafika. Ashafika hata anakutafuta. Auka. Moikari wa Ruiru na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka twigwa kuja. Ukoshemanie na team Shanjamoka. Imwe kwa imwe kuma Ruiru Stadium kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Nĩ ũgũkonegererio rwĩmbo nĩ Kamoko, Tony Young, Lucy Ng'ang'a. No shokyo Shanjamũrwo nĩ Dada Sara. Nake DJ Dibula gũtukanirie iria Jasu. Nĩ gatano gaka tumagaritio nĩ Kiambu County Government. Aya, ithuaya na nitwacokereria thengio ringi gukuri mitambo-ini ya Kameme FM. Na o ringi kaundu gaka ni gabata toko wi umwe wa andu aria makoretwo magikaya. Andu angĩ nĩ makaĩte mũno nĩ ũndũ wa bei ya betro gũkorwo ĩrĩ igũrũ. Warora rutaga wĩra na taxi gũtirĩ kĩndũ ũratigia. Mbeca ũrathũkũmĩra o betro. Ndũngĩkĩruta wĩra ningĩ wa ũkĩhorania mbeca. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcenjia ngari yaku handũ ha kũhũthĩra betro ĩhũthagĩre ngathi, na tũrakwĩra ũhoro wa Autogas. Ũrĩ na Autogas we nĩ ũkũhũthĩra mbeca nini ũkamenyera injini yaku, na oho ũkanyihia thabarĩ cia gũthiĩ kwa makanika tondũ ngari ya kũhũthĩra gas ndĩgĩkoragwo na maũndũ maya mothe ma gũgĩcenjio ngandũ anga gũcenjio ũndũ icio ciothe, gũtirĩ maũndũ macio. Gas ĩrakũhonokeria bei ya betro na gĩkĩro gĩa 60%.
Uringithanĩtie na bei ya maguta tarora lita ĩmwe ya ngathi nĩ ciringi 105 bei ya vetro nĩ 200 na makoina nĩ mbeca nyingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩhonokia hũra namba ĩno ya thimũ warie na kambuni ĩno ya Autogas nĩ mararuta wĩra ũyũ wa gũcenjeria ngari ĩgakorwo ĩkĩhũthĩra ngathi no nĩ kũrĩ bado mũndũ ũngiuga nĩ hũthĩre gas no ũndigĩrie atĩ ingĩenda ĩhũthĩre vetro no ĩhũthĩre sawa okay kogo kaudu no kaudu possible na bayo ya thimo ne 0800720995 iyo niyo namba ĩrĩa ũrahũra nĩgetha book session yaku gucokereria na ciũria oro rĩu kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na rĩu no twamũkĩre wega all kalau 99.9 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Opera Mini App. Rĩu no ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro thimũ-inĩ yaku kũgerera Opera Mini App. Na toguo ũkorwo ũkĩmenyithio ciĩgiĩ ũndũ ũngĩ o wothe ũkĩhũthĩra Opera Mini AI feature. Ningĩ no ũkenere kwĩrorera mũbira na oho wamũkĩre live scores ciothe na o hau ũtugwo na 50 MBs free o mũthenya. Kenera kũ browse narua na mĩtũkĩ ũkĩhũthĩra Opera Mini App. Download Opera Mini App kuma Play Store o mũthĩ ũtuĩke mũndũ mjanja. Kameme kayo kamoige aya heithua nĩ twacokereria na o rĩngĩ Safaricom Chapadimba nĩ cokete season 5 agĩkorwo ũreciria wĩna kĩheo kĩa mũbira wa magũrũ we nĩ ũrethwo nĩgetha kĩheo kĩu gĩaku kĩoywo gĩtuo kĩheo gĩa gũgũteithia na gũkũguna kwĩna gĩkombe kĩretwo Gothia Cup gĩakorwo kũrĩa Sweden mweri-inĩ wa July 2027 na mwanake we kana mũirĩtu tondũ nĩ anake na airĩtu maretwo wa mĩaka 15 nginyagia mĩaka 18 wĩyumĩrie wonekane na ũririkane mũbatie gũkorwo mwĩ timu na timu nĩ ya athaki 18 na officials 20 koguo nĩ timu iria cikoretwo kũrĩa icagi-inĩ irethwo na kwĩna heo nyingĩ mũno cia kwĩhotanĩrwo na national champions magagĩkorwo makĩinũkia o mũndũ ciringi milioni ĩmwe okay kwĩyandĩkithia nĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ by the way mweri 11 nginyagia o mweri 27 koguo ingĩra harĩa ha chapadimba.safaricom.co.ke haya ketũcokie kĩũria gĩkĩ ndĩrehoka nĩ tũgũgĩkorwo twĩna ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũgĩcokia pastors good morning itana hikari nĩ ndarĩ na arata airĩtu arũme just friends gũtirĩ ũndũ warĩ inappropriate ona rĩu gũtirĩ amwe nĩ colleagues na suppliers akwa gĩbiacara ũyũ ambirie na kuga ndarenda arata akwa arũme ona maraca ũmenye wĩ mũhiku ndũngĩcera na arũme kana waragie nao thimũ yahũrwo ona nĩ mũndũrũme nĩwe woyaga ngĩciria no sawa niĩ nyendagia indo cia beauty na wigi supplier wakwa rĩ akĩhũrĩra thimũ China kĩndũ ta thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ he kĩndũ ndatumanĩte na endaga specifications we arũmĩrwo akĩũragio arahũrĩra mũkawe nĩ ũtukũ nĩkĩ kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ndanjaragĩria ingĩthiĩ nduka yake arekaga njarie na aruti a wĩra na aruti a wĩra matingĩkũhe favors kana discounts cia gĩbiacara favor ta ya gũkĩrĩha kahora kahora ona ũrĩa njĩraga indo njerũ cioka ndanjĩraga ingĩhũra thimũ ndangĩoya ngĩona ũyũ rĩu nĩ agĩthũkĩirie connection yarĩ ya bata ya gĩbiacara rĩu tiga arũme rĩu nginya airĩtu arata akwa nĩ arenda gũthurĩra ũcio ndionaga mwega ndarĩ mĩtugo ndikwenda icera rĩa ng'ania ngarigwo kaĩ ndatuĩkire mwana wa natharĩ kĩhiko nĩ njera niĩ ngũkiuma atigwo gũkwa kĩarĩria haya tũtanacokerio kĩũria kĩu o rĩngĩ Safaricom Chapadimba nĩ cokete season 5 wĩ hau wĩna kĩheo kĩa mũbira wa magũrũ wĩ mũirĩtu kana mwanake gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia mĩaka 18 ririkana kwĩna nditirano cia under 17 na under 20 gakorwo kũrĩa Sweden timu ĩno nĩ hĩndĩ ĩrathathaũranio nĩgetha arĩa magathiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya magagĩkorwo makĩmenyeka koguo wĩyumĩrie na wĩyandĩkithie na mũneyandĩkithia mwĩ timu nĩ andũ 18 na officials erĩ manager na coach na kwĩyandĩkithia nĩ kwambĩrĩrio ũmũthĩ nginyagia o mweri 27 na ũreyandĩkithia kũgerera rũrenda rwa chapadimba.safaricom.co.ke haya nĩ wanyita rũgano rũu ruothe Pastor Jane nĩ ndarũnyita na ndaiga atĩrĩrĩ he maũndũ mũndũ ambaga for the sake arĩa matahikĩte
tondu na maria andu mageragia mahika mundu na igaga he undu ngithomithia mundu ungi kaida kagetagwo gakwa ni kuha kuha dating kaida kagakuha ri niho mundu agirwo ni kumenya maundu maya na nikio njiraga iretu ona thuri ona acio makianake ndukae gutengera kuhikania aboge na kahinda na mundu ucio umumenye he maundu ngiamba kumenya gaka ni kaundu ngiamenyete na tondu tumwe andu ni mamenya ukaigino ukaiga kaune gamucenjia ndungiota gucenjia mundu mugima no tondu ni wingirire ri na o tutingiuga ni undu mwetekeririe ni kiugo gutigana ri ni standard to ni kiugo kia Ngai ndwetekeretio gutigana na mundu ati tondu ati ni insecure however he maundu na ingiuga hii matakire kiugo-ini kia Ngai na ni megwitwo na andu ma separate na maundu maundu ta tugeta kuhurwo violence tondu tutigo gitekeria mundu akue however ingiuga atiriri uko need counselor mwambe mwaririo niguo tumenye atiriri muthuri atuikire controlling uguo niki to ni kuri andu bwana gatonye mahana gatario manyitagira mundu remote ya muturire na guo akunyitire remote ya rata uyo newe aga switch on no tiwe aga switch off na makirio uguo agakinya gwa kurumana ingiuga nawe ri ure ni ukinyete handu ha kumwitikiria psychology tumitaga enabler when umuhotithitie tondu ndiria arumire wa mbere ri ni wakirire na ni supplier wa avatari ni wahekirire hau ndeto ngiamikuire no rito wayo no rito wayo no umuthaithie umuretire kindly mwandikire apology no reure no wakirire nikio kuona atiriri igathio giturikaga andu menda kukohereria andu othe ugatigwo wi wiki mundu aka gutwara muturire uria ekwenda tondu nduri handu ngiurira na nduri handu ngimwira kuingiuga atiriri ni wega either mwarie na ngikoni mwagikite kiko na best couple aiko ni muthia kanitha mwethe hihi uria kwa rugamire kihonge gia counseling kuiko gutiriri kana hiyo na mucie gutiriri etha andu mangikuhe counseling inueri andu aingi ni mokaga ma twamariria kana mairio no counselor ngi makaga ndiroi niguo hana na magaci tareke njurie eno nere wameta controlling behavior na no itwo nginya coercive. It's very coercive. Ni mundu urakuhthirira githuri nigetha gu control ni manipulation ya hinya. Yes. Giki tigitumi enough gia kuga tondu ndreciria no kone sign ya mbere ya mundu ngituika violent jugete hau nima twikite violent dabetie bara no ni mundu wi gacira-ini ni highway na rogetie hana iria kinyagia mundu kwa bara kuma haha bwana gatonye ri na nikio giatuma ndimure no muhaka eke undu ri kiria kingi gikagwo ri mundu cio njagia irumi. Yes. Aka graduate ri ithie ke graduate-aga hege ko keigire atiriri citurikaga ciekatia ciarinjirwo guo gukira gwaku ni kumuthinjira ori urakira no guthinja ima irumire ukona mundu ucio ni enjige guconora gucinura mbere ya andu no rende ni agikite mbere ya rataku igiuga atiriri itana kinya hau itana ciara mauru ri ni hota gwika atia uteithika tutikuga no akinya tondu makinya hau ni kwaga kindu ito intervention ikaga undu mundu ucio angiro eugeru ni tutangithi counseling ukinyithie kugo gwaku thi nie ni ngonogio ni kihiko no mwire utari na guoya hau ni ho ni wa kiria kwa ni wagicokia wega hau koguo amwire ate kuhitha ciuga amwire nie behavior no yathi na mbere ni kunogia ni ngonoga na nyogire kaundu kanini njugi atiriri bwana gatonye ona etiga kuhurwo thimu tuku thaimwe okwari thaimwe akiri kwaja mundu wi China ikuhurira thaimwe mundu ucio akigeretie muno onake ku balance nigetha ndagakuhurire eka njugi atiri bwana gatonye generally maundu ma mawira ri utiga wetawe ru ni waku ni wira 24 hours andu ingi ni nyonaga hagiriire niguo koherio insecurity ri ona muthuri angi ukahurwo ni secretary tha emwe ri
na nä kaå ndå gä gåtigarä te obici-rä mutumia nä egåtigwo na kä å ria må regire kå rä kä ria na kå u nä kä na maå ndå ma mawä ra-rä ona tondå oro tå kä andä kagä rwo nä andå hihi makä na emergency-rä må ndå kaigua hihi må tå rene må ritå hä ire nä tå geragia kå avoid mathaa ma må ciä tondå må ndå waku nä å må ä ndä rageria gwä ciria å horo wa situation ä no å nä må tumia nä endagia indo cia beauty na njuä cia wigi nä atå ma supplier wake China supplier wake rä ngä nä akora indo nyingä na nä ekwenda kå må ria aramå specifications kana aramwä ra atä rä ndakora kina na nä hä ndä aragå ra na noko ena timelines very strict aga kå gå ra thaa ici å gå rå å cio rä ngä nä ndege yake arahamba ngetä kä ra mbona gatonye tondå na mathaa maitå na China matitwaranaga actually ndä kä ndå må ndå nä ageretie må no kå må hå ra mathaa maitå na China matitå rä nga jenera rä nä atige kå rehe wä ra må ciä ucio ri mathaa make ihindi niguo ari nduka no ndaiga general atige kurehe wira mucie niguo nageria guteithia mundu no mundu eguteithika ona wakinyithia kugwa gwaku thi to kwi maundu emergency bona gatonya moka na igathimo njega ona cio no ciuka ta emergency to maundu moru mundu no neka undu akugana ni ta nyita message ya hena kaundu renda guku ni ndukuga ehe tondu wa muthuri kuhika na kuhikania tikioho agreed kuhika na kuhikania ni gu promote urio koguo muthuri na atio tuika remote control agendo na thaa imwe ya Kenya ri kuria uria huraga thaa thita cio tuko mu China kwari thaa thita cio tuko we Musa uria wi China ni thaa thita cio tuko areka atia na thimu na ndwä rä u no ko arataima ngå må hå rä ra mathaa marä a areciria taimu njega time appropriate ya Kenya niguo tarä u rais å gå Pastor Julius maratå thikä rä ria rä maratå thikä ria thaa inyanya cio tukå tondå mathaa kana hitha yone nä mathaa macio mathaa kenda so harä we ona nä we weka sacrifice nä getha kå hå rä re ihinda rä rä a almost appropriate anyway å cio tå tikå jaji tondå uguo we no mutumite koguo mathaini make tondu we no urenda uteithio no mutumio tiga gute connection iyo mwandikire apology haya tugutithio hanini tugicoka tuthi na mbere na ciuria tuikerie ndomereri namba-ini ya 20014 nä thaa ithatå na ndagika ithatå mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College kuri mbeu njithi. Never let the fear of striking out stop you from playing the game. Face your fears head on. Goko NIBS Technical College ni tukirietete environment egotuma we murutwo ugie na confidence ya kuface muturire na njira igwete. Uri na chance kujoin NIBS Technical College guthoma kothi ta Advanced Healthcare Assistant course kana caregiver, kothi iria turathomithia following international standards protocols. No turi na kothi ingĩ ta Electrical and Electronics Engineering, Plumbing Technology na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ rathiĩ na mbere. Tucerere campus citũ no tuhũrĩre thimũ 011-030-100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Hatukuwa tunatarajia hivyo, tulikuwa tunatarajia maendeleo, lakini hakuna maendeleo hata kidogo, hata kidogo. Ndatigwo na thina moru tondu nginya nguo cia ciana hatire ona kitoti noya. Campaigns are not yet in and they should not actually be there. It's time to work. Tugacoka tukaririra thirikari ituiguire tha tu iturehere taito tondu irari na gwa guthie. Tunaona huko wakizunguka wakisema one term na two term. Kwetu hiyo si policies, hiyo si project na si kitu ya maana. Oma weigiririku no shaba. Mwere wa mutumia kuhithukio mwena wa Ngangari Thinyere utari na ciega itiganite.
Atirio ndutanganja giceceni no kiria kimwe gia kameme kayu ka muingi maya ni mohoro ma thaa 3 cia rucine na uratwamukira na njira imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place. Jitagwo Dano Inaina. Matuma kieha no marathunguya itura-ini ria Ngangarithi taoni-ini ya Nyeri thutha wa mwiri wa mutumia kuhithukio. Bica iria cionetwo ni kameme kayu ka muingi. Mwiri ucio nduri na kiongo, maguru ona kana moko. Tukuhugura mitambo nginyagia kuria kaunti-ini ya Nyeri niguo tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Gicuki wa Ng'ang'a. Ede ihinda-ini riri twambe tuhugukire riboti nege tutanamba kunyitanira na Gicuki. Gatagati ka andu 5 nginyagia andu 6 ni merutaga moyo o mweri thiini wa sub county ya Kahuro kuria Kiharu county ya Murang'a. Aingi ao mari arume. Ni riboti erekereirio ni honge cia ugitiri, ngero icio igikuruhanio na unyui wa njohi, uhuthiri wa dawa cia kulevya. Na riboti ino ni ya George Kimani. Riboti erekereirio ni ACC wa division ya Moradia na uria ugite ati aingi ao ni arume na banene yao makiruta muoyo na njira ya kwigathika kiana ngingo na kuita. Kwa majina yangu naitwa Rafael Dete, mimi ni ACC ama DO wa Moradia. Mambo ya suicide huko kwetu imekuwa mingi sana na mostly ni wanaume. The statistics we have ni ya kwamba every 1 month Kahuro sub county have 5 cases or 6 cases of suicide. Imekuwa mingi sana mpaka imetushangaza na ni mostly wanaume. Nicigo ikuruhanitio na unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya ugakinya handu anyui makenyerera na kuimena thutha wa kuona uria miturire yao yaharaganirio ni njohi. And those suicide cases zinakuwa related na mambo ya alcohol. Unapata mtu amelewa, anatumia pombe sana mpaka sasa he cannot be responsible na watoto na mama. Unapata mama ametoroka, sasa mwanaume anapata stress na ni mambo ya pombe. Tafadhali nawaomba wanaume wenzangu tuache mambo ya pombe, na kama ni lazima ukunywe pombe uende kwanza kazi, alafu jioni unakunya 2 unaenda kulala. Ugicira tauni nyingi thiini wa sub county no ya Kahuro, bica iria utunganaga nayo ni ya irabu gukorwo iri nyingi gukira biacara ciothe kumwe ari tauni-ini ya Githambo. Hizi Githambo shopping center ni tunayo jo ikoro na tureranire na cibo na sub chief na DCC tutikwenda kana jo yena muhuri wa KBS kana ndithire igoti kana ke iria ndi yeta kwenda haha haurudole kanira na mundu uri kurehe joi haha itarendwo ndiraia it doesn't matter ni hitukiende muhuri wa Kenya kana u na koro kweheria onawe na ndirago gwatire mundu oroguo abe chairman of the Bar Owners Association in Kahuro sub county igituika chairman gucogo tukia ndagukuya uguo bora DCC tuko nyuma yako. Unyui wa njohi ni ucungiririe uhaguku wa ugitiri ndigano ihikonie na nginya arume kwaga mayo ma kuruta wira kuona miri yao ni yaregerire. Riu arume kuma mwena wa Githii na bururi wa Burundi makiandikwo mawira ma micita ma gutua macani kahua o hamwe na gutungata mahiu, kwa sababu ukiamkia pombe asubuhi and that is why mnapata stress. Fanya kazi mchana, ingia chuna chai. Naona hata huku ni kama hamtaki kufanya kazi mpaka magharibi ndio umejaa huku kuchuna chai. Kwa nini sio nyinyi? Chuna chai ile kazi inapatikana bora pesa na hatutapata cases kama hizi. Kameme FM kuma tauni ya Githambo guku Kiharu, ritwa riakwa ni George Kimani. Haya, tuhunduke riboti-ini iria ngugutariria hau gabere kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria matuma kieha no marathunguya itura-ini ria Ngangarithi tauni-ini ya Nyeri thutha wa mwiri wa mutumia kuhithukio. Bica iria cionetwo ni kameme kayu ka muingi cionanitie ati mwiri ucio nduri na kiongo, maguru ona kana moko. Tukunyitanira mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Nyeri niwe Gicuki wa Ng'ang'a niguo atutaririe ni mariku marahanika mwena ucio. Gicuki kwega ni thengio muno otogwa kireke gukiuga tugithiite na mbere gukihura kambi itura-ini ria Ngangarithi rire kiri tauni-ini ya Nyeri na ni kuria aikari aitura riri makirokerwo ni giko kia magigi na hani gikiri na umwe wa aikari itura riri ria Ngangarithi hindira kenda akorwo agiteterithiria muthikiriria wa kameme kayu ka muingi niki giki giakorwo gikihanika itura riri ria Ngangarithi. Thengio muno guku ni gwa kameme kayu ka muingi. Hihi kiroko kia umuthi niki kia mukora? Ithuĩ ta aikari a Ngangarithi tũrĩ amaku mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ tuona maũndũ tũtarĩ tuona itũra rĩrĩ. Ta rĩrĩa tũkĩrire andũ na mambia mĩhang'o yao
haha njira nene ya guthie mwena wa cukuru munene wa technical he mwanake aya moruraga makirogota maskrebo ma plastic uguo riria ona ikonia ri no bua thanda na ithu tondu tutikoragwo haraihu na wira twakiumira kumenya niki giatuma auge bu nirio twakora mwiri wa mutumia kana muiritu mundu wa miaka ya gatagati-ini urengetwo utari kioko utari maguru no utari kindu gigwitwo moko niho twakioya ikinya ria kuhurira borithi na twamaka muno makeria na ni uronania mwiri uyu ukurigana uria twawona ni mwiri uturite uigitwo ta fridge-ini koguo hana gukorwo kiri urateo so ithu no tuhoe turita ikaria ngangari ona makeria ndita mundu rume andu ni magie na uhoro wa kuge na umundu na riria ona angiko ni ndugu cia kiwendo ciare mari gutire mundu ciaritwo no ri ungi muno oe indo ciake nethire gukira gukorwo ati andu ni makuragana na kurutana muoyo hihi gikota giki ni muri mwakiona ringi mwena wa ngangarithi aca guku ithu tutitwo na maundu ta maya ringi ona turia makumuno na ungirora andu ayo othe me haha niko makama makite tondu ithu tutitwe kora situation-ini teno kana kahinda-ini ta gaka aya thengi muno no akiguira muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi mwiri wa mutumia ucio no akirikia gugikorwo ukioyo ni maabitha a borithi Gatho cia mwanya gicuki wa Ng'ang'a ni guithirania riboti yo imwe kwa imwe kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri ni gatho bajeti ya muigana wa ciringi tiririoni 4.8 ya mwaka wa kigina wa 2026-2027 ni tanyitwo guthomwo umuthi bunge-ini ya gibũrũri ni minister wa kigina John Mbadi ni bajeti irathomwo riri thirikari ikurirwo maitho ni ya Kenya aria marenda gukurana uria thirikari ikuiganania mahuthiro mayo ma kimbeca o riri gukoretwo na makaya ma ngarama nene yo turo. Riboti ino no ya gicuki wa Ng'ang'a. Kuringana na aria tuhotete kwaranĩria nao maendekithĩtie magũithagũithĩrio magoti makiuga magoti maingĩ maria mahagĩkĩirwo mu Kenya nimo marambatiria thogora wa mũtũrĩre na kumatiga maria hinyĩrĩrĩku. Nĩ atĩ thirikari irore indo ciothe iria mongereire wakorwo nĩ ta maguta magũithagũithie mutu magũithagũithie tondu thaa ici nginya ithuĩ tũtirĩaga ranji niona ranji niĩ irio ndĩaga hwaĩ-inĩ ngĩkoma ndĩrĩaga thaa mũgwanja kũu nĩ kuona nĩ mũhuko wakwa ndũrĩ kĩndũ koguo horo wa irio magũithagũithie ciana nĩ ciremetwo nginya nĩ gũthiĩ cukuru nĩ kwaga school fees tondu aciari nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte marole mũkĩrĩa marole mũkulima wa chini ũndũ ũrĩa twetagwo andũ a bottom nĩ mathirĩte ithuĩ gũtirĩ mũndũ mũtigaru. Nĩ mahinda mamwe maritũ mũno na hĩndĩ ĩrĩa thirikari yambatĩrĩtie thogora wa mũtũrĩre koguo nĩ tũratarajia atĩ thĩinĩ wa bajeti ĩno ĩroka kũgũithia thogora wa mũtũrĩre no ti kwambatia thogora wa mũtũrĩre na ti gũthiĩ gwĩkĩra mbeca kũrĩa gũtabatiĩ. Arĩmi nao makĩenda kũgũithĩrio thogora wa indo cia ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na irio cia mahiũ nĩguo arĩmi matige kũhinyĩrĩrĩka. Mabataire marore maũndũ ma arĩmi mũno especially fertilizer na dawa na nginya irio cia ng'ombe mathukathukie kĩgĩna kĩrĩa maheaga kĩrĩa especially Ministry ya Agriculture nĩguo especially indo icio igwagwo thĩ tondũ ũrĩa irahaica noguo ona arĩmi mararemererwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao. Kuongerera okorwo nĩ fertilizer ĩgwe ona makĩria koguo tutigũithagũithĩrio maũndũ thĩ nĩgetha na kiugo tũgĩra produce andũ mahũna ona matirenda ciaca nene. Oroho makiuga rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũbatiĩ gũthukĩrwo kĩgĩna kĩa ndandũku. Andũ aingĩ manjũĩta Karis Papa kĩrĩa ingĩenda mũno kĩongererwo mbeca nĩ rũhonge rwa health rwa agriculture tondũ gũkũ Nyeri ona to Nyeri Kenya yothe tũriraga na agriculture ona gĩthomo nĩ tũrona aciari aingĩ nĩ mararemwo kũrĩhĩra ciana cukuru na mathĩna marĩa tũrona cukuru ũmũthĩ nĩ ũndũ wa thĩna ya capitation. Koguo nĩ ngũria thirikari yongerere agriculture, health na education. Ngĩribotera Kameme Kayuka muingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Na family ya mwanake ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũregana na waki wa ceceni ya gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kũrĩa Laikipia ndĩrĩ ĩrakũrĩkana na mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Nanyuki Rifaro. Nake Charles Mwangi ũrĩa wakuire thutha wa kũhũrwo rithathi kiumia kĩhĩtũku nĩ atanyĩtwo gũthikwo ũmũthĩ mwena wa Laikipia West. Riboti ĩno ya Immaculate Wanjĩra wa Wachira ũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Ndanoinĩna. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka muingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka
rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria, kameme kayo ka mũingĩ. Tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka, don't miss out. Magana kanua Tukadwire dire karo yoga gutema Igwa ndikere matugutana na yoe ugule Wigwire wagako jigwa ndio wakigwa Itiere gagikuria Tukagira ngoko ya mbere Kio ni uri ugatahe kigeire toro Wamera ni ikubuka ukiana mundu muroge Maitu muthoko miothoko magera Roi githereraga maisha matikere bata Undu uyu kuria na ndatokwo kwi bata Iko nduonage karia yende wina magego Mundu uyu kwindi ukageria gukaria Umeona kumumunya Aiya Kamo isidata Eko kanyoni kabaliti ndeko Keni nagira joya Munyamari andare iko nyomu Kenyerera kanwa kaya kalire peo Kora yakandake Alekiu wabukanjerire Nage igwa mukamwega na joi eu Teno itigage dira Akenyera keria ngatigia Kamudhido kelio tuko negege ukaga Ekarega mideko maisha matikere bata Odo yo kurea nada takwe kwe bata Ekodo onage kalia yende wena magego Odo yo kwende okageria gokaria Umeona kumumunya Nanegua Ire kore ane hake Arede no ni kwe ima gaikeno Siana ikona gea kurea Wale ire ande na kia waigire Nage kopa ule ole duka na gedei Nikeno imbire Kinya mbure kikinya Ole pore di makeno tige siarosio Nego korora kura Urumo kawe na bebiso Nigwakeire no rute magoro godia Weke ondu onage maisha matikere bata Odo yo kuria na data kwa kwe bata Weke ondu onage karia yende wena magego Odo yo kwende okageria gokaria Umeona kumumunya Reguani Aya Rĩmbo mũndũ ũyũ ĩkondo wonage maisha to kũrĩa na kũnyua ũgĩkĩrĩa na nda nĩ wega mũndũ ũyũ ũgĩkio kaũndũ nĩ ũndũ wa rũciũ mũndũ ũrĩa ũrona na ngari na gĩthĩi harĩ o handũ eyumire nĩ mũthaka mũno na matano mega mũno ma Joseph Kariuki na thengi nĩ ũndũ wa SMSs
na nidona wangati wa wagu yake jira nima ndio tukugaga ugo siato kumatha ithano sito kumatha ithano koguo adora matuthikiriria cio riu ni either mena shift kana riu andu meyumite trohita Pastor Julius yes andu agitanyaga adona surveys thegio hena mundu anyandikira message na ndikondo ungi oiga mutu asitumie simu ya bibi yake ucio no kugoiga mundu kaundu simu ya bibi yake ndika ni kaundu twagweta no gitumi ne oe gitumi ucio no haya na ciuria ingi cio no tuguthi na mbere na gucirora nigetha njoke ciuria-ini o hanini tu Ni ukwenda irio cia gutuma utigwo ugicona twara ni sama. Karibu Flavormax. Kuria kuruga irio njega ti kubahatisha. Ni urugi well calculated. Kana ni thukuma uraruga githeri ona kana mucere. Royco Cube niguo mucamo uria ufataire. Geria Royco beef fresh ingredients for fresh flavor to the max. Twika Royco Cube mathematician umuthi. Cera duka iria igukuhiriirie wigurire Royco Cube flavor ya beef, chicken ona kana chili cube. Tuma recipe kugerera WhatsApp, SMS ona kana social media wihotanire Royco hamper. Lirikana ulina Royco, the answer is flavor to the max. Gatatu tariki 10 na kana tariki 11 June kabuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Mwige nitugacira matura-ini ma Murang'a, Kegumo na Maragwa kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe Sheria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigagitha ati ng'ombe yaku nirakameka na njira njega o ate ndehithaga iria. Oho Pwani Oil ni makureheire supplement ta Ama Energy, supplement iria iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na koguo ikongerera production. Aya, ithu haya twagicokereria thegio gitoshokie na kiuria giki karibu tena Pastor Jane. Asante. Aya, uyu waroiga pastors nduire na doubts, so gika research gimenya niko githie gika test mwana ti wakwa mwana nderete 7 years mwana nyendete dio ine wao tondu ni aregete kuga otiga gutinda kiuga sorry it was a mistake, it just happened. Jeke ati akuma haha na ginya tutirale na mwana ongi twaigite twambe tweterere ni kuri atumia mahana riu agakiuga no Satani uria andu mamwitaga andu metaga Satani goma riu agakiuga aigago atumia mahana okay riu agakiuga ni kuri atumia makihano amwe of course tio the nito cio riu ona dikika ona tutidikika yake itho tutiko no waiga no waiga yes nyambe ngwire pole bwana gatonya kuigonda citangihonio ona ni ciugo no ikoro ruo rwa ngoro ni kironda kia nanja ni kiega no hake GV niguo na uitiririe ki na woho niguo thina wa ironda cia ngoro ni ati nambe mwe mundu ndoneka atena kironda namba 2 we wiki tu no we na ruo na gutire kindu ngenyua sure kiga tungikuhe gikuhorohie ni ciugo cia gukwira atiriri nambe mwe pole namba 2 when wewe kiagia tumirio ugie na nganja na tondu nuonire umari yere kile 7 years uma wothe na nganja yes uma wothe bwana gatonyeri ukwena risk yaguo na risk ya uma nigiri either gukenie kana guture kurigana niki uretha na igu tondu ni agire na ni uraguire mwana wa risk uria wiruo ri ukwa number 1 pole sana number 2 mutumio ni akuhe uma tondu ona kio kia Ngai gitwira ati tukamenya uma no mocio niguo gatuohora ohoro ni uma ni ko ni mutumia ige na ni tinio andigetwika ri igeria na nditurure uma wothe tondu mundu amenya uma na facts uria cithite no egutuo no ne egutuo ena kaundu gakuga atiriri sawa okay mutumia ni gwagirwo ni gwika na wega mutumia ena condition akuhe uma kinya umenye no ona rutondo gede na ruori kimerie dosi ciothe hamwe umenye kinya itho wa mwana no na gwathiete atia watu ukuhona ukihone rimwe na batu gwire atirite tha mundu mungithie nake thavari no
etha mundu ungihota kumenya ruo rwaku rurathie atia etha mundu ungikunyitirira to ni kuvatara mundu wa gukunyitirira to kwihinde magakara mangigukira hinya no ngigua to ngikirwo hinya ni magakara ri mundu ni athie akeheri-ini either mutumia to no hetetio murembo thi keheri-ini nyambe deal na ngoro yakwa tondu ironda iria ci ngoro yakwa ri ni cigatumagia na magakanda no manine hinya njike undu itangienda koguo hindi yo ri wambe uthi counseling ucoke we tondu mwana ndari na mehia bona gatonya sure mwana ni innocent we urie atiriri mutumio angehera undu na by the way ni hari ni cio ni undu ge involve kinya family ni undu ngienda na torie na family yao na family itu ugie atiriri angiko ni ukuhera mutumia na kuhera ni process ti kaundu ka hau ri mwana no mu adopt tondu atuire waku na andu ingi managa ciana itari cio ona mataciarite na ngumiririe ngwira gutuika vava ri ni kwa njira igiri he vava wa gwiciarira na he vava wa kurera niguo agire na ndigire cieto mwana wa miaka 7 thukuru ri ona ritwa ahuthira uria tuga ni wa mu adopt mwana ucio ni waku by the way mwana ucio reke tuge ni waku tondu we niwe ukoretwo we source yake iwe haya wabere mutumia ariga it was a mistake, it was an accident ni kuri accident ya kugea ihu bwana gatonye andu maiga ni ngoma nya jo tikire ngoma koragwo hau niwe ukotwete itua tene ndage mutino accident ngiukariri ni akomaga nja no ndatanyaga kugea ihu how no accident no anyita no accident irokira muthenya ucio ndavangite ati ni egukigea ihu ndwi mone agithia akahingwo bara ugakiuga atiriri ni mutino riu ndungithie na bara uga mwana igira mwana nigira asa ohigenda atavangite kuhanda ko daga kuhe excuse te daga kuhe excuse accident na daga kuhe excuse ya maithori we ona kanyanga ire kinya na hinya ugi atiriri nie uhende to ciothe na nie ndi muthuri uyu ri ingithi kuria cieri yake na njite cieri yakwa kana othe ndimete mucii ndimere uyu niguo muria menyete tondu support system ya muthuri uyu ri andu akinya bona gatonye cikarega cigakinya ruka kinya andu acieri yake mamenye makuhe support tondu ndu ni muritu ni muritu tareke njuri kire kingi no advice couples igeka DNA juga atiriri bona gatonye angiko ni mwihokanite ri ni juga maundu meri angiko ni mwihokanite ri ndikuona vata wa DNA tondu muthuri akiuga ne gwika DNA ni tondu nie ndaranjihoka no kungiko wina ngajari na mutire mwathi na njira ati ina mitheko ri gwi kundu wanona tu message ukaigua tuthimo ukona mbica mwana ucio ka DNA no na eko iharirie umocio no kuheruo sure no riri teke tucoke DNA andu othe makoragwo mehokanite ta muthuri uyu atuire hokete uyu na ndamuhokete teke gwe kaundu gake kire handu no ni kaundu very sad ukigia mutino fulani kwagia mutino ciana igituika ati tiramenya ciahia no very sad ati no mekire maudhudhuria ma DNA atumia ngaigua moiga gaca mutigeke muthuri DNA ni gwikwo DNA to muthuri ekwo DNA mwana ndakona na ni kaundu gakwetwo gagithi na mbere na gwicokera koguo kaundu gaka ni gakwetwo ge kaingi muno so ona twihokanite ri ndukuna ni wega gera mundu atiriri nie ni ngwihokete biu 100% na nitugwika DNA na tureka DNA o ngwihokete asa mundu ndatinda akiaria bwana gatonye mundu ndatinda akiaria he maundu maku ugwikana njira ciaku cia hitho ukeheria nganja tondu mwana ogithe mutire nake no
ona mwana agicanũka gacuge kamũnyũke biũ ĩto akĩendaga kũmunyũka na kamũri kau nĩ kaiganĩte ũtoro DNA no thi kwa DNA no gacwap kagacopaga haha ikai thĩinĩ ũcopu mwana mũrĩ inyuĩrĩ akaigua mwanake omokometie gĩtĩ-inĩ aca kahutagia jenti ogĩkũmũthakania aca tiga gũkumutha ũgagakũnja wega gekĩo gacubaga gekunĩka na ũgathiĩ nako ũgeka DNA wĩ wiki DNA thikũ icio na andũ nĩ megũkĩa afford nĩ tene yarĩ goro mũno actually thikũ ici nĩ tũkĩte cheap thikũ ici rĩu gũtirĩ mũndũ tangĩka evangĩte we wĩ wiki ũgeka DNA wĩkirĩire tondũ anjie kwĩra mũtumia uma DNA ona gũteima na ũru na mwana nĩ mane waku reke ngwĩre mũtumia ũcio na nĩ agĩa na ruo ngoro yani azindo ajehoka no yo nĩ cio ciũria ciukaga ko ingiuga atĩrĩ maũndũ mau mũthuri akĩakire okirĩte o wika thĩna nĩ atĩ ithuĩ tũtikĩmenyaga ruo mũtumia ndũngĩmenya kana ciana kuu nĩ cigana nĩ ũkuona kana kamũhana tondũ atumia manaigang'ania mwana wake nĩ ahana mũthuri sure meka DNA wona gwĩ kwega ũkainũka na nyama ũgĩtheka ũkĩmwĩta sweetheart ũgathiĩ ũgekĩra karwĩmbo mũkaina mũkerorera movie no wathiĩ ũkore nĩ kũũru mũtumia akaigua mũndũ ũraigĩra mbu mabebe-inĩ atagegakire nyũmba andũ marĩa ũkorire wambia kũmenya wamarikĩria na nĩ athuri marikagĩria maũndũ mao kahora rĩu mekũrikĩra mabebe-inĩ kumata aiguye mabebe-inĩ mũndũ okĩte ta kĩng'ora ngari ya borithi ĩrarama ũcio nĩguo thĩna wa kũmĩka wĩika ũkaugĩte mbu mũno ũrigĩtwo kaigũ we aya reke twambe tũtithie o hanini tu tũcoke tũcokererie na ũngĩhota tũikĩrie ndũmĩrĩri ũrie kĩũria kĩu wĩ nakĩo na Safaricom Chapa Dimba oro rĩngĩ nĩ ĩcokete na wewe na kĩheo kĩa mũbira wa magũrũ ũragethwo na ũrethwo nĩgetha kĩheo gĩkĩ kĩoywo kĩneanwo ũtuĩke ũmwe wa arĩa makawakilisha Team Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka ya koroko ũrĩa bũrũri-inĩ wa Sweden cia under 17 na under 20 gĩkombe gĩgĩtagwo Gothia Cup nĩ kĩa mweri wa July 2027 mbere ya gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ ici gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna mbeca nyingĩ mũno cia kũhotanĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 24 na ĩkahotanwo nĩ timu cia arũme na cia airĩtu nĩ tugaga ti arũme timu cia anake na airĩtu to twari horo wa andũ a mĩaka matakĩrĩtie 18 na arĩa makahotana o mũndũ thĩinĩ wa timu nĩ akanyũka na ciringi mirioni 1 na onyite timu nĩ athaki 18 na ningĩ makorwo na officials erĩ officials gwĩciria no magĩkorwo makĩrĩtie mĩaka ĩyo 18 okay kwĩyandĩkithia nĩ kwĩyandĩkithia kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia mweri 27 na kwĩyandĩkithia ũraingĩra rũrenda-inĩ rwa chapadimba.safaricom.co.ke ai we ndereba rũgamia ngari ĩno njĩtie ĩngĩ boss kari kĩkĩũru ta rũgamia ngari we ndĩrona nĩ yakĩte itoana nĩ petrol station ũrahĩtũka kũu mbere ũkuona petrol station ikũona nĩ ndĩracerwo nĩ mũcemanio horera cool down customer niĩ ndihũthagĩra petrol hũthagĩra gas nĩ ũndũ ũcio rũgendo rwaku rwĩ safe ũrauga atĩa we atĩ gas thikũ ici ũrĩa thogora wa maguta wambatĩrĩte ndonire njenjie ngari yakwa ĩhũthagĩre gas onayo tondũ gas nĩ ĩrabacĩrĩra mũhuko mũno he ũgĩcenjia ngari kana nĩyo yokire ũguo ndathire autogas ngĩcenjia thaa ici ndingĩteta honokia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60% ya bei ya maguta ũgĩtũmĩra autogas cenjia ngari yaku yambĩrĩrie gũtũmĩra autogas ũmũthĩ cerera autogas Githurai 44 kana Kabati barabara-inĩ ya Thika Road kana ũhũre thimũ 0800 720 995 autogas powered by Proto. Hii nĩ wĩkĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa irio iria ũgũraga cirĩ thondeke. Food Policy Coalition Kenya nĩ marakũmenyithia irio ici cikoragwo na cukari, cumbĩ na maguta maingĩ iria citakoragwo cirĩ njagĩrĩru harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ũguo cigacũngĩrĩria mĩrimũ ta diabetes, cancer na high blood pressure. Kũmenya maingĩ megiĩ Food Policy Coalition Kenya nĩ tũgĩcanjamũka na mũthoni wa Kiruba na Team Master mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Aya, tũtanacoka ciũria-inĩ vengia Absa nĩ ĩkoragwo na mũtaratara makoretwo magĩta wa wezesha biashara ũrĩa ũkoragwo rungu rwa Absa Business Banking. Tabo nyite ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa mũtaratara ũyũ wothe wa wezesha biashara kuma kũrĩa gwa vengi ĩno ya Absa. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 34
mathaa ukimenyithio nĩ Fanikisha na Equity Bank nĩguo kũhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwĩkũria. Bengi ya Equity nĩ mareheire mũbango ũretwo Fanikisha. Fanikisha nĩ ũtungata ũrarũmbũiya atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nĩguo mekũrie na magacĩrithie mĩtũrĩre yao na ya famĩlĩ ciao. Nĩ marĩ na Fanikisha Shaba ĩrĩa nĩ ya biacara iria nyinyi, Fanikisha Dhahabu ĩrĩa nĩ ya biacara iria cikũrakũrĩte, Almasi ĩrĩa nĩ ya biacara iria cirũgamĩtie, na Platini ya large enterprises. Nĩ maheanaga business growth loans, training ya kĩbiacara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandĩke SMS na kiugo Fanikisha kũrĩ 24990 ũhihinye *247# kana ũcerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Aya, thoko nĩ wingĩrire ũkĩririkane wega thoko kĩrĩ hingũre, no wingĩre hau ũgũre kĩrĩa ũkwenda. Indo nĩ nyingĩ, indo njega, indo cia magegania. Gũkũ no kuo tũkoragwo na rũtha no gakona wĩyathi wa kwĩyamũrĩra bei we mwene. Koguo waingĩra haha eni ũkiuga kana ũkwenda thimũ, kana ũkwenda TV, kwĩna marĩrĩ, kwĩna masofa set, kwĩna matangi ma maĩ, kwĩna mĩtambo ya solar, kwĩna indo nyingĩ mũno, na we cagũrĩra kĩrĩa ũkuona nĩkĩo gĩkwagĩrĩire, ũcoke ho uge kĩu gĩkwagĩrĩire ũgũkĩgũra mbeca cigana. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ndoiga nĩ ndĩrenda gũtarĩria ũhoro wa mũtaratara wĩtagwo wa wezesha biashara ũrĩa umĩte gwa bengi ya Absa, na haha nĩ biashara iranyitirwo nĩgetha itigakovovane. Maũndũ ma biashara matikoretwo me mahũthũ, nĩ makoretwo me maritũ kidogo kana hihi mũno. Na bengi ĩno ya Absa ĩkoka na mũtaratara mareta wa asset financing. Nĩ mũtaratara wa gũkũhotithia we ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgũra macini cia kũhũthia wĩra waku. Makahũthia mũtaratara ũyũ wega nĩgetha ũgũre ngari cia wĩra, ngari ya gũkua mĩrigo, pick up, rori, ũgũre karagita ga kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. No ũngĩcia rũhonge rwa hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya Absa, ndeto yothe ũgũgĩtarĩrio kahora. Haya, tũcokererie ciũria-inĩ, na ndĩrenda kuona kĩũria kĩrĩa tũgũcoka nakĩo. Haya, tũgũcoka na kĩũria gĩkĩ. Good morning pastors. Good morning. He mũirĩtu twendanĩte kabere, ndamwendete ona gũkĩra mbeca, ndendaga kũmũhikia. Amwendete gũkĩra mbia, ndendaga kũmũhikia. Ndora, oh yes, akiuga ndarĩ ready, arenda na ici nĩ ciugo ciake, to experience the world. Twatiganire, ndarĩ ahika, na ona niĩ ndihikanĩtie. Wa mbere nĩ ndakuire ngoro mũno, nyonaga andigire nĩ tondũ ndakĩrĩ mũhari wa rũa, na nĩma ndiarĩ kĩndũ. No rĩu ingĩona mũndũ nĩ njĩtĩkĩrĩte I can settle financially, ndĩ sawa, na kĩũndũ-inĩ funny we tũkĩambia kwaria na mũirĩtu ũrĩa rĩu aronania erĩndĩ, ona nĩ aranjĩka tũma favor na kũnyonia concern, na ndĩreciria nĩ concern fake. Ngatuĩria wega kuma ndiga oyanĩte na arũme mangĩiyũra rori. Ndamũria koiga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ past yakwa, na niĩ ndirĩ ndakũhenia, ndakwĩrire ma oya mwĩrire mũhikie. Mwito kĩmwĩra ndirĩ ready, I want to experience the world. Ndĩrenda kuona thĩ na gũceracera. Ũyũ agĩgĩkua ngoro tondũ nĩ amwendete mũno, ndakĩrĩ ahikania, no aroiga mũirĩtu ndĩreciria ndigire tondũ ndarĩ mũharu, rĩu ndĩkĩrĩ sawa financially. Na mũirĩtu rĩu nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ ready. No ũyũ ambia kũmũria ũhoro wa past, mũirĩtu amwĩra he handũ ndakũhenirie, ndakwĩrire ma. Ndakwĩrire ma. Na rĩu na thaa icio ndĩrakwĩra ma, ndiakũhenirie, ndakwĩrire experience the world. Ndĩrenda kũhika no rĩu no hike. Na reke njuge atĩrĩrĩ bona Gatonye, nĩ njugire kwĩ hĩndĩ mayũkaga na ũritũ wayo, na nĩ to mũhaka ũrĩa mũndũ araiga wa moko nĩ mwega, no nĩ oma yake. Mũtumia mũirĩtu nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, wahikia thaa ici-rĩ, nĩ ndĩrenda ũguo akiuga gũkĩamba gũkĩrĩa thĩ, no nĩ andũ maige kũrĩa maica makamarĩa, nake arĩtwo nĩ rori ng'ima. No anyina mũvuravure no mũtigaru. Ona nyeni ũrĩ burabura tigatiga ya mũtũro tũmĩthongorima nĩ mũtigaru. Rĩu we tondũ nĩ akwĩrire ũguo-rĩ, ona hau no ngĩoigire atĩrĩrĩ, mũndũ ũkuga ndamba gũthiĩ gũkĩmenya thĩ, no gĩthũngũ nĩkĩo tũsoftenaga atĩ to experience the world. Ko experience the world nĩ ĩrĩa kũrĩa thĩ, nĩ maica ma thĩ. Nĩ gũtheca maica.
na ne thecire tondu roringi matonyinyi riu ri thecire roringi mariva muthanga ile athuri ta mwako mage itono turikie koroga riu ri okay ne tiega riu ndekiuge atiriri tondu ni akirikirie kuria maisha na ni ahunire ri riu ready. Yes. That is her truth. Ni alaria ma. Take it or leave it. Yes. Riu wethi na wakure ona ndugatwira atiriri kana ni urite maisha na pick up. No hiyo ya na tiva nawe ne pick up. Inywe mo ekono mukiroma. Tondu ndigwiciria uria wahanaga no guotarie. No we atwira ni abire gukua ngoro muno ni aiguire ngoro ya tufa na kihana kamundu waigira gikokuni-ini no ru aroiga no I can move. Yeah, kuingira. No coconut issue kanu. Bogo. Ndikuano gatate ga coconut na Stacy ni umwe. Ure. Juya terere. Ndiye komena kadeno. Kadeno na igete thigu. Ndia atatuleta tena igete othigu bwana gatonye. Could be having a one night stand. Tondu ndagi na vatana relationship. Wekire araiga nigege deda commitment. Sure. Agree. Kaiga terere. Rimwe mungigako muri othi no tiese turaiga ate ne ndo ri mari ahonoku runingi nema riu ri itikiragia atiriri hari na igare yaku. Yes. No na igare yake ti utindo kienda kurimenya tondu enda kurimenya makiria ri ni ukumumena na ni ukumunyarara ona kiangenda gukumenya makiria ne gukunyarara tondu no akigua no andu makiri oeri ni makiri oku dunia angikorwo ni umwendete ri na riu neigua ne guerendere ni gukio riu ni o indagi na bata na mundu ungi ona wagakari ga tuk na renda riu niwe no ndukwone no unfair muno ati ni hindi iria wamwendete ta nyama na kwendete biu oiga da amwendete gukira bia gukira mbeca hindi iria kugatia wakiri na riri wothe tana mungamugo hindi yo niguo ndakwirire togwe kumwira ukiuga ca uthiuka experience ni muthuri ubona gatonye riu no aki experience no kana rori yaku no ena right ya kuga rudire na bata nawe tugitwe kumu advice honestly igimura arumirire ngoro yake mwana gatonye ngoro ya mundu ni thamiri ya mundu ngoro nayo ni fani tondu woto kumwira na mutwe no na guthe ciaga rizo na mutwe wake yo ti ngoro eraria ni mutwe mutwe kaiga kunari haha ngigweta ri nangania na ti othe mako marima hiyo na woto kogario ro ativa na hi mario kanisani ona kono kaingi riu ni ndigakio gukiringana no akiugite niguo erenda niguo ni riu ri ikiuga no tareke jori ukiuria gikio ringi tareke twetwe arata ama mwana kioyo eto tweherie all the walls bigo ciothe tumomore tutuone ne mundu tui kana iwo mutare ta murata ucio oi wa hakuhi oka kwira ndeto yothe na wi murata wake uri omwiraga nie ndi murata guo ngukwira ma you take it kana ometige no ngukwira ma tondi kwenda guhigize na kiundu gitari kiama tugitwa kumwira ma riu tweheretie maundu mengi ta murata ri ko ni murata ungimwira ati bona gatonye he mundu itekugweta to mundu kiikaine thi yothe na he mwiritu endete na mwiritu ucio na past nene na kuingana na status yake ndetikiragio muhikie agithia kio akairitu kari ga cukuru kari mwarimu okay na kairitu kega gatari kana na mundurume na agikahikia thutha ucio tondi kumugweta ri thutha ucio cokire gitigana nako kairitu kau kamuciarire ciana njega agicokere goria kuria ngoro yake okay tondu mutwe wake wa mwirire ti uyu na reason nyingi muno ikimura ti uyu no ningiri ngoro yake ndiathamire okay toto kumwira hikia uyu
tondu hii ndari na past kana na past nene no nake ngoro yake mo ni mutwe turamuhe horo kihiko bona gatonya kia kiamba gikaengage ni ngoro kia bagiere haba ekaga okuega igatuika gia namba 1 ya kura ni ngoro ti mutwe tungimuhe akurithie na gia ya mutwe mutwe thio gacenjia akajia kuona ona ti mwega na akajia kumuonera mahitia ahota gutura tublemaga ingimwira atiriri weta kira withikiririe ngoro ni mawe na ihoto na ni mawe ya wagirinde tiguaririndi na gutiri mundu oigi ati twagi uko already at the same time ni mutore wa mundu kutuika we ni kuiguite ni kuhikia riu ingikoti gwenda kuhika it's true omundu na itomi ciake ungine kwenda guthi kosi ungine kwenda guthi kuria guthiaga ungine kuigua Kenya bende ya bagagie muturire na njira njega eno neno ingiuga iyo tigitomi kireru githina wake ri ni anake amenyire ingemurira atiriri will you deal with that tondu no amenya maari ni ukota guturana umuhegete ungigwa ndo kumuhegete otiga kumuthukiria muturire reke thini akona mundu wake ungigwa ndo ate past yo ni agukua muno if it's too much no juga atire bona gatonye he andu njui maikire gitubari na muture uria hitangia utakigwete kagati mwega and they are good women na ingi magathi magatonya kanitha na magacenjia koguo choice is yours twiga ngoro ya kumirumirire nikyo herbo rugaga the heart is not so smart it is never smart ati ngoro ni ngigu muno maita maigi hakiri na ngoro ciko citiganete ma ngoro ni hakiri kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni Opera Mini App riu no ukorwo ukiamukira mohoro thimu-ini yaku kugerera Opera Mini App na toguo ukorwo ukimenyithio ciigie undu ungi o wothe ukihuthira Opera Mini AI feature ningi no ukenere kwirorera mubira na oho wamukire live scores ciothe na o hau utugwo na 50 MBs free o muthenya kenera ko browse na ruona mituki ukihuthira Opera Mini App download Opera Mini App kuma Play Store o muthe otwike modo mjanja Aya, tukithina mbere thini wa mitambo ya Kameme FM orege muheshimiwa Kagucia John etago John Kagucia wa Mukorweini ni aragwita thini wa Mukorweini Constituency Educational Day muthenya wa rucio Friday 12th kuria Kireti Stadium kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ na gĩkĩ gĩakorwo kĩrĩ kĩhinda gĩa gũkũngũĩra ũhotani wa maũndũ megiĩ gĩthomo kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ arutwo na arutani kwanja arĩa mekĩte wega nĩ magagĩkorwo magĩtugwo na iheo na ngerenwa na aciari othe a day secondary schools kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ nĩ magagĩkorwo makĩamũkĩra bursaries nĩ mũthenya wa rũcio kuria mwena wa Mũkũrwe-inĩ harĩa hetagwo Kireti Stadium na igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 haya coconut thoko gwĩkĩ ndĩkũgũre kũu indo nĩ nyingĩ yes ũrĩrĩ actually nĩ tũgũthaka nyamũ ĩyo ndahũrĩra mũndũ na igua kĩrĩa ũrĩa wagũra no thoko ĩno nĩwe ũraingĩra ũkeyamũrĩra kĩrĩa ũkũgũra ugakioro to kauga ngukigura na thogoro uyu kwina indo nyingi kwina stock ya biashara ya 150 no one rent ya ciringi 30 no one cash ya ciringi 50 TV ufa solar mitambo ya solar hena machine cia guthambia ngari hena nginya ng'ombe by the Pastor Jane ngukuingiria thoko ino ino kana ng'ombe ni ndĩrena ng'ombe etagwo matha matha okay Pastor menye yes rĩu matha haya na no mwigana wa ciringi 8 no ugure ũrĩa ũkwenda ũrorota kĩndũ kagwo ũkĩgũra atĩa nĩgetha ingire thoko rahinya *420#. Haya ketucokie kiuria na ndecia hihi no tukorwo giki nikio kiuria gitu kia muthia no tugukirora mahinda ra megũitũtwara pastor ũngĩciria atia ũmenyete mũtumia waku nĩ arĩ nyũmba ya 2 bedroom kũndũ arĩhaga ciringi 24 o mweri nyũmba ĩna kila kitu ndiũĩ kana kĩrĩ Airbnb
Riga dikiwe kana kire Airbnb no ndathire ndirakorire toindo tumwe twake ngakiona ona ti Airbnb nyumba akoretwo nayo kindu riu 3 years ndire ndamenya ndari agweta na nginya ndio yathiaga kuori na ndio mathia nao 3 years ndari amenya mutumia ni arika nyumba mutumia ni gukomborete na reha 24,000 na ni akorire personal effects koguo nikio areciria ti Airbnb koguo acio no andu no mutumia murathime mundu gukihota kuruta 24 mundu ekawira no njuge atiri bona gatonye na handi kuhitia muno ni ngenda kwira muthuri atiriri oguo ramenyire ri ni athiethe mundu he maundu mega wina kihoto mundu uri hataga kana uthambagia kana oguo arahotire kuingira ri athie kirega CCTV ekire CCTV niko kuona tunini twana bulb akahithe akire bulb eko bulb oguo rona na bulb ni CCTV no andika menyeka ni CCTV no agiko uti na because to agiko de create bulb ko vuri no mwaka kwena utheri so flight yo ni thondekagwo na gako na CCTV number 2 hiyo no already mutumia ne menyete no ingiuga maundu ni meri na ni hakwa ingiaria ugatokiuga as friends tukimwira uria guikaire ri mutumia urakombora kanyumba kangiri gakoke na gitumi kimwe bona gatonya tondu ti haria mundu igande na gathingira gaka ndoi gathi guthoma tondu nyumba itu ni inegene kana gagithi rest tondu mundu na 24,000 ni mundu hotete ena biashara kana wira ni mundu hotete koguo na gwake nyumba no hote kuiga tunyumba tu na ndigukiuga niguo tondu ndire na wira ri tuko twitwa Ben 10 kana na andu aingi tondu ru ndiki cancela ndigikiumbura no ningi na of course no ningi andu aingi makona tunyumba tu ni kuigua muthuri kana mutumia ena affair okay na to matiguthi mukawa tondu mukawa ni mekumenyo thiku ici mukawa ni mamenyagwo na mukawa ni manikagwo na risk ya gucemania na mundu ni megucemania na mundu matithie ya Airbnb ya mundu tondu ona matue ni yao na no ikoginya na kamera thiku ici ni yakora kamera of course ina kamera ona ni ndo wa maundu ma marekika mandu gukua na ki riwe ingi makomboraga tunyumba tu o mundu ena savi okay ni jigwete so many cases muthuri agoka ithari tugacemania ithari na kio ri agoka ithari mundu githira kire na savi yake ona wingiraga utekoria mundu kiori mundu ingi atoni gwaku I see it ru andu aingi muno na ndina igane guo tondu ndire na wira wa muthuri tumia ucio no ningekena muno angihe gitumi kingi tiga kiu agihe gitumi kingi tondu ndigukiona ni ndikuona ndiu kingi okay tondu ingi uguo niguo mareka bona gatonya a lot of organu uri urekwo ri andu makomborete ona andu ni mareima ta kumakombora nyumba muikara guku mwakombora na Ivasha sure kanyumba well maintained very well maintained na ugacoka ugeta mundu wa guthambia once ni Ivasha utire mundu kuwi mwahinga mukahinga mwatu wa guka arafu mundu ucoke umenya atire bona gatonya muthenya mathaa maingi muno niguo muthenya mathaa na gutire mundu tangi manage mathaa make kuiye ithaa rimwe ria muthenya waku ri na hiwe biashara ciaku ri no ri ngiye biashara ciake ri na hwaini nikio kio kia Ngai kiaragio ro mutumia ria mwaganu tethi akaria na gethamba kia gutire undu ikikite niguo riu ndabia nginya gwiciria ati ndakorie tuindo tumwe twake personal ndabia gwiciria tuindo tu twake ni taturiku ni tu tutagwetagwo kana slippers slipper bona gatonya gutire slipper personal no iru tutiendeka slipper magetwa ta boarding uria mundu asina gagetwa na nyamu no ya mavurana kana ugatema koguo slipper gutire personal tuindo twake personal mwaka tukorwo na niguo ndanaiga nguo ciake ni tukuo tutu tunini okay ato lingerie maundu maya mari marume kaya tumia muratu cinda maundu maya aya reke ngoire statistics bona gatonye gwithukire guku statistics cireiga atiriri tene athuri mari mbere no na aria mavundithirie wa better than them ya moni athuri magania na atumia na ti othe aria mathuka kwena riri mathuka double kwena matigari twekuo matigari no na aria mathukire what you about 40 to 50%
atumia ere thiini wa umwe mutumia umwe thiini wa atatu reke tuge umwe thiini wa atatu angiro a confess muturi yake kuma hikire ri no age kuruta utheri wothe anyway ne toye kuhe horo we tuiria na coconut no ere ga Airbnb uhika atia gwikira CCTV na ndo ukwira badia gwikira niki ndo kumumakia na ripoti rali ya borithi iyo Airbnb haha Roysambu koguo agiko wirega Roysambu umenye no tukuone anytime kwaje athiete ningira kumenya ni kuthiaga nikirekirite kamera kimundu kiu kiene kuo kana ndu either mwene na maita maingi rwirigi andu mathia makoya magakombora ugakombora ukarihaga riu akoni we apartment ile ndurari ha rent mwene ndari na bata riu ugagika ati Roysambu arekite kamera kundu guothe riu we ne kahithwo wega uguo pastor gweta riu we agaikara hau na ukamuriha wacoka ukamu entertain na kiande na kiande akona kiande tu akona vio siande ciothe koguo akona ala karumu kare kanini wathirite akona wirega Roysambu tu no tuone thinema yaku anytime giacoka gikarekagiriria rimwe oro tunini na actually ni mohoro ona tikurekeria rekerie ni mundu wonire akiona na thimo oh my mundu akiona akiona ni live onake ni perverse ni he's a pervert ni mundu ona actually no gwiciria ono aceletie wira wa Airbnb ni gethe kioguo na riu tondu no gukomborithirie ri na ni akuona ri ringi ukiuma ri ukona githeka agafufu na gatonye ri umete gikoiga atiriri no ngimuona mundu buri muno agafufu na gatonye ri video icio ni ciendagio murimo oh really yes video icio ni ciendagio to pornographic sites yes gugu ciria kona andu adide getha andu pornography akwa to ni ciendagio producer day we ne producer andu makeigua ni muonirwo koguo nage mathiaga ri ino ni nekite urumo na kio cio no ko ndiro raziato radio Regatio sito na California toka na gatonya Singapore no une ko gado matiga waganu ado mahole ado matikenya beko makioro video icio he ka uruka gedonire no gakarari nenda-ini ni kararagiririo ati hemo ye komore we bururi ena komora ke kawaida saitani ati andu marariho magana matatu ukariho magana matatu uthie bata live on camera bata munene oi pupuri ukariho magana matatu magana matatu andokirite irio nyingi ukiacia magana matatu atene site urarihwo marenda ki thumu ni una DOA ni ta kuguruka na iroka magana matatu riu ucio umwana ndikaga koiga atiriri ati angaranywa he kinya muti unyuago wa kimathai ni ta ukahinguka riu ati we tondu mweri waraigaga ndarihite rent ri ati uti undu ngereka akoya na dehydration ndokinoga no downloading ereka download maita matano akanyukinywa miti no agikue ne dehydration na ninge njuge atiriri ni ukoria wi tondu kiri wira i yarihwo niki riu ri akotio saitani tonye guthie atiriri no horo ucio akio tondu na ungithoma bible wikuo muno iko ya maundu ma devil worshippers. I agree. Nikio oiguaga andu makiuga Jesu about the Lord of the Flies Beelzebub. Acuru ni aria makomarugamire giko kiu. Agafu twithiku cia muico. Agreed. Maundu baria turona na maso twetereire kuona ri tutiri twaigua tondu ruteo no biacara yani ukendia toge riu tuona kwena ngi kuria kwendia kire video riu kuria kiria ri kwena kuria Kilimani ri kwena andu maretwo no kariho mbia nyingi muno urie toge tiga uguo gaiga ati kuona no koyo video oya no kariho tuiretu turariho na ne mukarange kana uguo
Nyamaza. Kila mo. Umesikia makune very bad. Program tu amekinyao. Kinyao ndodo wako. Kinyao. Wote kunina sai. Tugioka kurekereria o ringi wenda ngari yaku ecenjio itige kuhuthagira vetro uranona kiundu giki giothe kirakagia andu kiambe inene ya vetro aria na kambuni ino ya Autogas inde wahuthira gas ni ukuhonokia mbeca na gikiro gia 60% no konokia mbeca tondu ngathi ndikoragwo na maundu maya ma aga surveys aga do indo icio ciothe ukuhura thimu namba ya 0807209995 ini Kadang okey ni ya. Lagi gue tepas. Dia nak berat tu no. Ina tu ina lado. Ina na moi gwa. Mai rai. Ndakabo kana kaiguite miaka. Ala wetu wega kame me athondeke tu nyamu tu wega. Ka tu ikira kuga mukinyitie wira wa Ngai kanitha-ini uyu mweru pastor. Na bemwe tu ku shelter ni turahunjia Ngai muno Ngai na tuteithitie wega ni tutindikite muno na tukega Ngai thengiu ni harä ucio kinyite na ne kurikia finishing ni thavari kwanja niyo wira ucio ni muno okay ani ndu uguo ningienda kwira mundu Macharia Samuel Nyambura okay neruteire kambuni yake ya Workline Technologies Limited kuma twanjirie matũire mekaga free uhoro wa wiring ne andu anene ya wiring na muthuri to Daniel mageria gicohire na kiaga tuiguire haha rahura thimu Eldoret ne electrician akanjigania cio ma wayaga ri gekenjukio na ndi muteithie for free okay so we thank God for you asante na ngi ku andu Ngai amateithĩtie Frederick Ibara wa interior na ni guthaka ni twagweta tukihinga of course mwatwita twina itunda kwina excellence ni Ngai arodi na bena kumuteithia na murute wira ucio na aria angi meguka guteithania na inyuira ino wa Ngai niguo Ngai aromeka wega amen ndeke tukuge tukinyie hau niguo ni na tugikwendithĩrie mahinda mega Pastor Jane asante sana asante tukiumagara vegiro yetagwo ya Absa ina mutaratara wetagwo wa wezesha biashara yaku ni kunyitira nyitirwo na mutaratara wetagwo wa Asset Finance ugure ngari ya wira ugure karagita ga kurima ugure machine cia kuhuthira kiganda-ini giaku maundu mothe magakorwo mahuthite koguo ukuingira ruhongero rwa hakuhi nawe rwa bengi ino ya Absa Bank na kuma hau ri tuinuka toto kirore uria gutindite yes twende 3:00 na ndagika